Gadasha mwenya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ tũkurehera mohoro na njĩra nguhĩ mohoro ma matemo ni njĩtao Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot augĩte kĩama kĩa UDA gĩkanyita mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDM wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul. Augĩte kĩama kĩa UDA gĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga ciama cia UDA na ODM thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Arĩtie mĩario ĩno kanitha-inĩ wa Catholic wa Nyalianga mwena wa Rangwe kaunti-inĩ ya Homa Bay. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga. Akiwa kĩama kĩa ODM nĩkĩharĩrĩirie gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra kũrutithania wĩra na thirikari. Ona kũhuana ũguo ateti amwe a ciama cia ODM na UDA nĩ mareganĩte na ngwatanĩro ĩyo. Raila Odinga sat down with President William Ruto and they looked at the country and they knew the by-elections that were coming. And we agreed and we said we are going to be strategic. It is only now that I'm in Homa Bay that I can see the wisdom of their decision not to field candidates against each other. They sat down and they said in Magarini, in Kilifi, we will support the ODM candidate. In Ugunja, we will support the ODM candidate. Here in Kasipul, we will support the ODM candidate. Some over-enthusiastic people around here, we know what you're trying to do by coming to a campaign against the president's directive in Kasipul and other places. We will not fall for your trap. We know you're trying to create confusion within the broad-based government. Whoever your agent is, murudi kwake, muambie, we are not falling in that trap. We are family in the broad-based government. Na mambo hii yote mnaleta hapa, nyinyi ndio mtaumia. President Ruto, we feel very bad. We feel very bad that our own candidate, the ODM candidate in Kasipul, is being intimidated by the police. The election in Kasipul is being manipulated by the police when the PS for internal security is from Homa Bay. When President Ruto is our president and we are in broad-based government. It is something that though we are not in charge, we have to say we will not accept. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na thirikari ya Malaysia cia kũmatia ndũgũ cia kĩwonjoria o hamwe na tabara cia ũthii wa na mbere. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo kĩrore-inĩ President William Ruto na Prime Minister wa Malaysia Anwar bin Ibrahim ũrĩa ũrĩcera gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa amũkĩrĩtwo nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi na agatungio itĩo cia mbirarũ. Prime Minister ũyũ nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari mũbango-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga ĩno nĩ njĩra njega ya kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre wa Kenya o hamwe na gĩkĩro gĩa thĩ. And State House. Although we are a democracy, but we need leaders who have clarity of vision, who have firm determination, because otherwise we'll be left behind. And you, President, I'm particularly not only excited but assured meeting you and looking at this country. And of course, the advantage of visits like this is that you prepare, you learn, relearn the new ventures, the new initiatives. And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. We agreed to elevate our bilateral architecture by upgrading to a strategic bilateral partnership, ensuring that our cooperation advances with purpose and structure. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa, and deepening cooperation in digital technology and high-tech manufacturing. In this regard, I welcome Your Excellency's agreement to eliminate tariffs on agricultural produce and beef, a significant step that will open new market opportunities for Kenyan farmers and strengthen the commercial foundation of our partnership.
Athuri a ndundu ya kĩama a mwena wa Kairĩgatũ ndundu ya rũgongo nĩ mamenereirie marũa ma mũciĩ kũrĩa ciana ikoretwo ikĩherithio na gũcũngĩrĩria ikuũ, makiuga ũyũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Oho maugĩte matirĩkoragwo magĩtabania magongona mũthenya wa Kiumia amu aingĩ ao nĩ etĩkia na oho nĩguo gwĩthema na kuonekana ta kũrĩ na macindano ma kanitha o hamwe na ũndũire. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ wari na riboti ĩno makĩria. Athuri a kĩama mwena wa Kairĩgatũ ndũ ya rũgongo nĩ mamenereirie bara iria ciratũngio anake arĩa mararuĩra mĩciĩ-inĩ na kũmacũngĩrĩria ikuũ, makiuga ũyũ nĩ mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda. Oho nĩ tũrakũmithia marua marĩa makoragwo makĩhanĩka mĩciĩ-inĩ, marĩa marahanĩka gwakorwo kwĩna nyanake iria irathiĩ igatuĩka cia gũteca na cia kũgia ciana icio, magatuĩka kũmahũra rĩngĩ ona makũmaruta ona muoyo. Ithuĩ nĩkĩo tugaga andũ moke gũkũ gũikaraga athuri, gũtikaraga andũ a kũhũthĩra indo njũru. Kũruithĩria ciana mũciĩ kwĩna ũgwati mũingĩ mũno, no marerorera matelevishoni-inĩ makona ciĩko iria irekwo nĩ irua rĩa na kũu mĩciĩ-inĩ. Mũturi wa Gĩtaũ ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga atĩ athuri a Kiambu matirĩkoragwo magĩtabania magongona mũthĩ wa Kiumia arĩ njĩra ya kuonania matiracindana na kanitha amu Ngai no ũmwe. Ithuĩ ta athuri a kĩama kuma Kiambu yothe nĩ tuonete nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na kanitha, tutige gũkorwo tũtirahũrana na kanitha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tondũ magongona marĩa tũthiaga kũruta marĩa marutagĩrwo kanitha-inĩ, Ngai ũcio tũhoyaga kũu kanitha-inĩ no tũhoyaga. Ihinda rĩu athuri a kanitha makĩaria thutha wa gũtekereria thukuru-inĩ wa Tumaini mwena wa Mwĩhoko Rũirũ, maugĩte ihinda nĩ ikinyu kanitha ĩtigĩrĩrwo irua. Aciari mecirie ũhoro wa kũrehe ciana ciao kanitha-inĩ nĩguo tũgateithanagia nao nĩ tondũ kwĩna mũthingi mwega. Mwena wa Kena rĩrari gĩkundi kĩa Goal Setters kĩrĩa kĩratabanĩtie irua kiugĩte mwana wa kahĩĩ nĩ ang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa gũtirikwo rĩrĩ ihoto cia mwana wa kairĩtu cithiĩte na mbere na kwambarario. Rĩciria rĩakwa rĩa gũkorwo ndĩna mũgambo mũnene wa kũrũĩra mwana wa kahĩĩ rĩumire thutha wa gũikara ngarora threats cia mwana wa kahĩĩ na understand threats cia mwana wa kahĩĩ, na ningĩ understand atĩ mũthuri ũrĩa arĩ we mũreri wa mwana wa kahĩĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana wa kahĩĩ amũtue mũndũrũme nĩ akoretwo mwana wa kahĩĩ sound garire na mwana wa kahĩĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ nĩ mwana wakoragwo na haro na ithuĩ tũrenda kũgeria kũmũcokia mũtaratara ũrĩa Ngai athondekete. Grifotra Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thank you Werũ wa Mwangi na riboti ĩyo. Tukiuma Kiambu tũrore kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ kũrĩa aciari nĩ morĩtio kũrora ciana ciao na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuri a kĩama mwena wa Gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kũrekereria imwana 100 iria irĩkĩrĩirie kũgimara mwena wa Mikindani. Francis Madi niwe na riboti ĩno. Aciari makĩonania gĩkeno gĩa kwamũkĩra ciana ciao thutha wa kũingĩra ngatha-inĩ ya wanake. No njokie ngatho tondũ nĩ athondeketwo, tũramũrehete kahĩĩ na rĩu nĩ twacokerio mwanake na nĩ mũrorwe wega. Tũtihotaga twĩ mataũni-inĩ gũkorwo twĩna mataro macio tũkũhota kũmahe. Tondũ mĩciĩ-inĩ twaragia Gĩthweri, tũkaria Gĩthũngũ na thukuru mathomithagio na lugha icio cierĩ. No moka gũkũ magatarwo wega, makamenya kũrĩa maumĩte, cokie rũĩ mũkaro. Twakenu mũno nĩ ũndũ wa mabundithio, nĩ ũndũ wa twarũga stage kuma stage yohe daishi twe anake wega. Tumefundishwa vizuri, tumefundishwa Kikuyu culture na hizo zinginezo. Kahinda-inĩ kau aciari makĩũrio matigĩrĩre nĩ mahe anake aya mataro mũno makĩria hĩndĩ ĩno mathukuru mahingĩtwo nĩguo kũmethemia na ciĩko cia waganu. Mwana wa kahĩĩ nĩ arekereirio no rĩu ithuĩ tũrĩ ta athuri na niĩ ndĩmatongoretie athuri a Kilifi County na Taita Taveta tũkauga tũcokie rũĩ mũkaro na tũmaigue magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo. Aciari makĩũrio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciakũra kĩmathomo nĩguo gũkinyanĩria iroto ciao. Okorwo merirĩria make rĩngĩ nĩ gũtuĩka wakiri, geria onokorwo nĩ ũkũmwethera wakiri handũ mũrata waku kana wakiri waku, ona rĩngĩ mwanake ũcio wa kahĩĩ ahinga cukuru agathiĩ kwa wakiri akahutahutagia bairũ kidogo akamenya atĩ wĩra
kuma mwena wa Mombatha makiuria muingi guthingata unduire wao na gwikirira guthomithia ciana ruthiomi rwa Ugikuyu. Unduire witu ni kindu kia bata muno ni tondu o andu ni me unduire wao ona kabira ici ni cie unduire wao Jaluo me unduire wao aria angi na kabira ici ngi ni unduire wacio ona ithuĩ tuturie unduire witu wa Ugikuyu. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thank you Francis Madi ni riboti yo. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ maiguaga nĩ kũrĩ na andũ maikarĩte ihiko-inĩ mĩaka makĩria ma 50 makarigwo mahotete atia kũũmĩrĩria kuona nĩ thabarĩ ibataraga ũmĩrĩru mũnene. Simon Karanja na mwendwa wake Wanjirũ Karanja marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marerahĩra mĩaka 50 kĩhiko-inĩ. Rũgano rũgĩtara aingĩ na kũmaririkania kĩhiko nĩ mũgũnda wĩiyũrwo nĩ Song'e na no nginyagia ũkinye kahora nĩguo ũtoranie. Wainaina wa Kamũkwa nina riboti ĩno. Agũtuĩkaga ũhiki wĩ mũrĩo na nĩ kũrĩ arĩa mahikanirie na makĩendana na matũire mendanĩte mĩaka thutha wa macongorana na thakame ciao cikaga kũingĩrana macũngĩrĩra nĩ kĩhiko gũthira na nyũmba ĩkaharagana. Kanitha-inĩ wa PCEA Rĩruta etĩkia makũngũĩire mĩaka 50 1975 na kĩrũma kĩhiko-inĩ kĩrĩa marakũngũĩra ũmũthĩ. Ito ya wendo yambĩrĩirie o ũrĩa andũ macemanagia. Niĩ ndarĩ handũ nyandĩkĩtwo wĩra na nĩ okaga ho rĩu noguo andũ magĩthiaga mũkamenyerana mũkona rĩu gũkũ ti kũmenyana kawaida nĩ hoko ũndũ ũngĩ na rĩrĩa twaingĩrire ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩthio twendanĩte kinya hĩndĩ ya kuga rĩu no tũikaranie wendo wakũra na kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ tũhĩtanagia ũguo 1 2 3 no tũtirĩ twakĩra nja ya mũrango. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũiga mĩaka ĩyo tũikarĩte 50 na mũtumia ũyũ wako na agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na agatũrania na ithuĩ kuma rĩrĩa twahikanirie. Rĩu gĩkeno kĩu kĩratũma twende kũmũcokeria ngatho. Maugĩte ona thengia wa gũcemania na mĩhĩnga matigana kwenyenyio arĩ kĩonereria atĩ wendo nĩguo mũnyiginyigi wa kĩhiko makĩgweta kũmanĩrĩria na kũnyitanĩrĩra arĩ ta itugĩ cia bata kĩhiko-inĩ. Yani nĩ maũndũ maingĩ challenges nyingĩ mũtũrĩre no harĩa hanene nĩ kwĩhoka Ngai. Tukahĩtania no tũgacoka ithuĩ erĩ tũtirĩ twakorwo na third party atĩ twĩkire uko tũteithũrane. Na kumana na ũhotani wendo-inĩ andũ ethĩ moretio kũhĩmbĩria kĩhiko na gũkũrania. Tondũ aingĩ marauga marriage is not working. Ti marriage wakaga nĩ inyuĩ erĩ mũrawaka. Gĩko gĩkĩ gĩgĩkĩra hinya arĩa marĩ hiko-inĩ na kuona o nĩ matoretie na no magũtoria makĩria wĩra wa atĩ nĩ ma ũhiki wĩ mũrĩo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rĩruta ndagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ orĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũgĩa na mwĩhoko na thirikari, akiuga bũrũri nĩ ũrakũra wega na kĩmwe gĩa kĩonereria gĩa gũkũra gũkũ nĩ biacara nyingĩ iria ikoretwo ikĩambĩrĩrio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA augĩte thengia ya rũthũro rũrĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ marĩ naruo kũrĩ thirikari nĩ mabatiĩ kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩguo magunĩke nayo. Gĩthũi wa Wairimu nina riboti ĩno makĩria. Akiaria taũni-inĩ ya Nanyuki, Mũrĩithi augĩte ona angĩkorwo mũingĩ ndũrenda thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ wega gũtwarana nayo nĩ amu icigo iria ingĩ cia bũrũri iratwarana nayo no irakũra. Ũngĩrora ũguo gĩtonya Nanyuki rĩ ũgũkora harĩa airstrip mũkawa mweru hau woko ko uri utanatonya taũni thĩinĩ thutha wa Lions Court rĩ mũkawa ũngĩ mweru o hau mbere rĩ ũkore a shopping complex petrol station na ndui na ninakioneka ni commercial center ndiroiga atia we mũgĩkũyũ ũrathikĩrĩria nĩ tũtigei atĩ otuokĩra rĩ no tuonire mathĩna ona nĩ twĩririkanĩire ũrĩa tũinaga twĩ kanitha-inĩ atĩ tũtarĩ irathimo nĩ tuone mawega tondũ nĩma
dunia no irathi na mbere. Orĩtie atongoria na ateti kwaga gũcogera marakara ma mũingĩ wa gũkũ kũrĩ thirikari ĩndĩ mathingate ũrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩgunĩka na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Andũ aitũ ngoro-inĩ citũ rĩ nĩ twĩtĩkĩre kuonaga mawega to o mũthenya tuokĩra kuona kĩ harĩa hena ũritũ na harĩa ateti ndirikania ateti atĩrĩrĩ mũtitũ inspireaga na gũtinda mbara cia mĩario. Inspiration ĩngiũka mũngĩtuonia njĩra ya ũrĩa ithuothe tũgũtherema. Atongoria gũkũ nĩ manyitĩte mũgambo ũyũ mbaru makĩũria mũingĩ kũruta mawĩra mao matarĩ na matokeo maingĩ na thirikari nĩ amu no ĩmahũre njeki mawĩra-inĩ maya. Those of us who are working hard, open up your shop early in the morning. If you are doing something, do it as if you are doing unto the Lord. Kuna nchi ambazo tulikuwa pamoja nazo lakini zilipiga hatua nyingi mbele sana, na mwaka huu tunajaribu kukimbizana nazo kwa sababu wako mbele. Kile ambacho kinaweza kutusaidia kushindana na hizo nchi ni kukuwa na what we have a positive mind, and like the message has told us today, tujue kwamba Mungu hata tuacha. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Hau mwĩroreri-inĩ ũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ ciehanda themwe na thaa ithatũ ihinda-inĩ rĩgũtigana tabarĩra ya Mwĩgangaro. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.